Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩkuruhania rũthiomi na njĩra ya ciĩko ta ĩmwe ya mathomo marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthomithio ciana irĩ nini mathukuru-inĩ ma mũthingi. Mĩario ĩno ĩgĩũka o rĩrĩ thĩ ĩrakũngũĩra kiumia kĩa arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Ma sponsor andũ mamarĩhĩre nĩgetha andũ aya magahota kũmenya the language, nĩgetha even in future tũtigũkorwo tu matikuma hau makĩmenyaga language, no makuma hau hakiri ciao icenjetie. Kũringana na Maxwell Mũgenyi ũrĩa ũkũrĩte na wathe wa kũigua kana kwaria, augĩte ihinda nĩ ikinyu andũ aya makorwo magĩtambũrwo nĩ thirikari na maheo mĩeke ĩiganaine ya mawĩra na andũ arĩa maiguaga, kuona nĩ makoretwo magĩtiganĩrio nĩ thirikari. Kũhĩtũkĩra mũtaũri wake augĩte ti wabici nyingĩ andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ maheagwo mawĩra, akiuga ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo kerĩ nĩ thirikari. Rĩmwe matihotaga kũgĩa mawĩra manene ũrĩa mangĩenda tondũ wa kwaga information na organization kwaga kũmahe wĩra tondũ citiretĩkĩria andũ deaf tondũ matirĩ na interpreter. Jude Kĩhumba nake nĩ mũtaũri na njĩra ya ciĩko, akiuga kaingĩ andũ aya mataragia mekoraga hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kwaria kaũndũ ga thiri, kuona no mũhaka akuruhanie mũtaũri ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩra. Rĩmwe nĩ magĩaga challenge ta mũndũ no agĩe through rape, mũngĩ no athiĩ akore nĩ ahũrirwo nĩ mĩkora, ũngĩ maũndũ tofauti matiganĩte, na rĩngĩ athiĩ borithi ndahotaga kwĩ explain kana kwĩ express ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kuga. Thĩna ũngĩ matũnganaga naguo nĩ kwamũkwo, kuona ti andũ aingĩ mamenyaga kwaria na njĩra ya ciĩko na nũngĩrĩru. Aroraga rĩngĩ mũndũ kanua akĩaria, kana agaikĩrio kĩndũ, kana agakunyakunywo ũguo nĩgetha amenye ũrĩa arerwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.